Yariki? Good ndanyita. Riu negera umwe wa ayomo. Ikare nayo ayomo. All right. Haya, tafarira ya njanjo ni twambiriria oro wega na no nginya tugaikara nyamo tigana yoro uguo tondu ni muguturia mutwe. Aya nakene meguturia mutwe muno. No ni anakega muno. Wina chano na mundu witwo Jenga. All right. Karibu sana we mwiroreri wa Kameme TV nyuma na maundu gwamba gubanga maundu meri matatu na niguo tuthie na mbere na twina andu kuma kuria Nyahururu na muhiriga kana ruthiomi rwa Turukana no nao ni makiaragia Gikuyu na twina oguku na uteithio marawetha gukwa njanjo na tukaigua tutikite ndera tuthie mwe kwa imwe mwena ucio ungi na Jenga gwicia ni kumanyithia matangatho maria tugukorwo twinamo Katugo Jenga na no nyandikire good niguo tuthioro na mbere no nguririkania ati kimajika giaku gia ciringi 300 kiho na uri ugwika ni kuingira thini wa M-Pesa paybill number 642484 642484 account name Kameme. All right, hau ni hega gwisia ni kuharukirio na beo paybill number yo murugwitwo ithaka gym kana gwisia ni we wikuo. Haya ni guka thiini wa screen maundu maikare mechonjo. All right, na uguo niguo gugiikaire koguo mbeca ciaku uraciona thiini wa M-Pesa paybill number 642484 account name arikaritwa tu Kameme ha amount wikira igana rimwe paybill ni wayo 642484 very simple ni nyamo huthu muno. Ha account name arikaritwa Kameme ha amount ikiraigana rimwe wewe TV ni wamiona ni wayo rekeri tugithie na mbere tondu ni no nyende ing'otore ici cikugwire riwe ukorwo ukira hakiama muturire waku ucenjie ni ngenaga muturire wa andu 10 wa cenjia o every Saturday na nijui waku niguo ugucenjia. Karibu sana mwana urio ungi tuthie he my sister kuma kuria Nyahururu riu ri tanjira atiriri riu aciari aku maguciarire Nyahururu ndaciarirwo na Ikuru kundu gwitagwo Bahati haba gicoka akigura mugunda Nyahururu baadaye. All right. Meho asa ni mapasire aciari ni mapasire riu kuhika ni wahikire ukuhikio no muturukana kana mugikuyu na riu ukiiganira. All right. Direda tu o turirikania ritwa ni tondu wa andu akuria TV na nijui Jengo na ni uko standby maritwa maku wajira witagwo Pauline na Chichi. Pauline na Chichi na ke uyu na ke uria tureka njanjo etagwo Susan Ayomo. All right. Uri tajira tere Susan Ayomo ri aretha. Susan Ayomo aretha sister yake. My sister first born witu ni ahikite akigia ciana ithatu. Na ahikitio no mugikuyu kana? Ahikitio ni mugithi. Akigia ciana ithatu. Na mekuonanira kugo kuria Nyahururu. Monanire na Ikuru Bahati. Nogo maikaraga Thubukia. Akigia ciana ithatu. Akigia umwe etagwo Julius na kairitu kau getagwo Ruth Nyangi. Kairitu getagwo Ruth Nyangi. Mwana getagwo Julius. Etagwo Julius Ogango. Na Ruth Munyangi. Nyangi. Na riu Susan Ayomo. Susan neko kanini? Susan neko my sister ageire arafu agepass. Neko Julius Ogango niwe mukuru. Ruth Nyangi acio ni ori turetha. Acha turetha Nyangi na ithe Mr. Nyangi. Haya, ithe we mugithi. Ithe we mugithi. Witwo etagwo Joseph Musalia Ongondi. Musalia. Musalia Ongondi. Ongondi. All right. Kogo Musalia ni agethi. Ni agethi. Tondu gukoragwo na ya mubaruya.
All right. Koguo Joseph Musalia Ongondi athire na muiritu ogwitwo Ruth Nyangi Nyangi na maikaraga na Ikuru na andu aya gwiciria Joseph Musalia nio Gikuyu nio Gikuyu na ni mwaka uriku hindi ino in 1998 all right 1998 Nyangi aiganaga atia kari na miaka 7 7 years Nyangi ni ko Gikuyu todo gwidiwe thaici no ndoiga hindi yo ni ko Gikuyu ni ko Gikuyu ndongiriganirwo ni language wanaria uko ni gwa Kameme kayo ka muingi na tukite haha ni undu wa guteithiriria ngoro nyingi koragwo ciuritwo ni thayu tondu ngwiraga no utembia no coke uthuko maingi no utethimo taruta ya muthigari uria munata witu wa gutheirwo haria Rwesambu na magicoka ni makanire moigire niguo moigire maigire tio gwiciria ati ni tagithine moro uguo ni te video ici downloadagwo internet-ini na no muthigari ucio taruthi teo ni acokire akigure ngi no ungite mundu ndongihota ku replace na nikio twi guku riu mundu gwitwo riri Joseph Musalia Ongondi ni athire na kana getagwo Ruth Nyangi na mwaka wa 1998 koguo kari na kidu 7 years 7 years na niwe turetha na maikaraga itorera na Ikuru na ni andu moe Gikuyu acio ni turetha andu na Ikuru muriega maikaraga na Ikuru mweno maikaraga Thubukia o maumete Thubukia ithu ni twaikaraga Bahati itu gacagi gakoragwo Thubukia David Musalia aikaraga Thubukia aikaraga Thubukia no wira arutaga na Mugoya Construction Eldoret na riu ri athire na koku ni guthama thamire kuri aikaraga arutirwo atwarirwo transfer kundu gwitagwo Kaptumo Eldoret Mugoya Construction riu agicera mucii niguo kire akioya kau tondu niko getetwo nyina agithii nako mundu gwitwo Chalo bisa ni wa icio na kon tugubangite na tithina ni gucikira thiini wa Facebook jegane mundu gwitwo Maina ni kwamba gucikira thiini wa Facebook ucio no David Musalia Ogondi na kairitu kau kanene kau kanene getagwo Ruth Nyangi. This is 1998 koguo uyu ni mutumia munene na arutaga wira thiini wa kambuni getagwo Mugoya Construction gwiciria mathire ni kwitania mahitania na yo sister kana gwathiria ate ona my sister ni gupasi apasire na mami yake ya ciana mami niwe waikaraga na ciana ici ciake riu ni okaga ona kurora ciana no muthenya ucio acerire the following day agithina kana kau kangi ona ni kuga ugirire kamukinyie hau bara dukaini kamukinyie horo ucio gugithie ne kau karaihu na bisecio ni guka thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri no thiini wa Facebook Maniare Original ni ciaigira oro riu na agikorwo ni uratuigua mundu gwitwo Joseph Musalia Ongondi ni wathire na kana getagwo Ruth Nyangi na niwe ithe na gutiri na uru gutiri mundu raku accuse ati niwe kire uru ni haria he muiritu wi haha sister ya Ruth na ni arenda kuona the sister yake. All right, Susan. Yes. Sasa unatafuta sister yako ndio ati sister yaku atawaiga etagwo ati no muririkane ungimuona ndona muhuritwo no ucio muhuritwo bica nake ndemo kumuona bica-ini yo niwe muhuritwo nake na bica ni ya mwaka uriku ya 19 tata bica ni tayari hiyo 1998 all right murugu witwo Oyama. Yes. Wina miaka ta igana? Daishi dena 29. Na riu koguo ni matiganite na mwaka omwe. Koguo mundu gwitwo Ruth Nyangi ucia nake ena miaka kindu 30. Ruth Nyangi ne baba wanyu etagwo Joseph Musalia Ongondi. Kuria uri niwe turetha sister yaku ya haha
ni anenehire tata wanyu haha ukocemani na cousins yaku ukocemani na sister yaku na maundu macio mangi mothe mundu gwitwo Julius atoire ku akoragwo Kabarak. Julius ni mundu munene, ni mundu munene, ni ahikanirio na ciana igiri ekuhikia nake u ahikirie Muturukana we ni ahotire gupenya akiona Muturukana no Julius ni ikwaria ikuyu ni oigiothe all right, this is very interesting na ndenda gukunengera kanya mundu gwitwo Susan. Yes. Nataka tu nikupatie nafasi uweze kuongelesha your sister, si ndio? Ndio. Muweze kukutana. Kwa hivyo umekuwa ukitamani kukutana na sister yako? Nimekuwa nikitamani sana. Weliragiria pio kumuona. Pio. Na ukimuona na umumenye. Kameme edito. Kameme edito. Yani nywe muwege kuyoke ugiothe. All right. Leo ritatari dukireke guhe chance wabe walirie kairetu. Tucoke tunegere Susan. Ugete na maritwa kairetu gaka na ithe musalia umere nyu na mutiri na uru muretha neguo macamanie na sister yake gituguo na andu makimenyane matikana githio guo magacoka ningi ciana igakehikania na ni family imwe gituguo. All right. Ruth Munyangi ndagwita kuri uri Nä tumwaririe gikuyu ka tumaririe ona githweri ni kiahotha gukorwo gikiega at least. Ruth Munyangi, ninakuita mahali popote ulipo ukiwa na baba yako Joseph Msari Ong'ondi. Tumekuwa tukiwatamani sana kwa muda mrefu na tutafurahia sana tutakapokuwa pamoja na nyinyi na kina Julius na kina Susan. Watafurahi sana watakapokuona na tutashukuru Mungu na ninajua Mungu ataweza. Amen. Susan Oyamo. Oyoma. Yes. Ayomo. Ndeta guhe nafasi ukwenda kumwariria na rugi eriku Githweri. ukwenda kumwariria na Githweri. Haya, waririe your sister Ruth Nyangi na ithe ucio wao Joseph Musalia. Ndetiguo umere ni wanenehire and you're really missing to see your sister. Haya, twende kazi. Okay, Ruth Nyangi, mahali ulipo ningependa mturudie mkiwa na dad Joseph Musalia. Tumeishi tukitamani kuwa na familia. Tumeishi tukitamani kuitanishwa na familia, niwe na sister na baba. For now, mahali ambapo mko tafadhali, mimi na brother yangu Julius Ogango tunawatafuta sana na tutafurahia tutakapowapata. Najua nafasi hii ambayo Mungu amefanya tukawa mahali hapa, najua kwamba tutawapata. Tutakapowapata tutafurahia sana. Kwa hivyo jitokeze waongee na Manyari, si ndio? Waambie hivyo. Kwa hivyo mjitokeze muongee na Manyari na tutafurahia tutakapowaona tena. Alright, huko ni kwa Kameme kayukambo ige. That is Susan Ayoma na Ayomo. Nio, detiguo. Na moimete okuria kurugo gwitwo ne Nyahururu gatero. Nyahururu. Na niju ni mekuonana na andu ao. Koguo thaici kaire tukau uyo sasa ndo Ruth Nyangi ucio munene. Ruth uyo ambaye amesimama ni sister yako. Huyu wako kwa Kameme. Alright? Haya, baba yako niwekera bisa hapa. Okay. Hiyo tu ndio sasa tumeanza kupata. Kwa hivyo modo wetu Ruth Nyangi, kama unatazama hiyo picha, wewe ndio tunatafuta. Ako kadogo ni sister yako 1998. Alright. Leta kummenyithio domwe. Ni kuri conmen moka makoiga tutomire bia ni tuikuria mari. Ne mudu all the any information mume direct harithi ni tukudeal nayo. Giretiguo na Ngai amurathime na mweke wega. Riu ndake kuturuka na ugitua kunjira Ngai ndathime ni kuga atia. King'ara kya kuju. King'ara kya kuju. Ya ndai gwiwe tari mubunge king'ara wa gwetwo no that it's okay. Na king'ara ona mweshimwa king'ara nayo kigeithike. All right, mukuoni ura mukuma ni njega.
na ithuĩ nĩ twanathimithio nginya na gĩturukana nĩ mũgũthiĩ mũkore nũ ngari na kũmwĩra. Kwa hivyo Susan, Yes. sasa wakati nitakuletea sister yako utasikiaje? Tafurahia sana. Tafurahia sana. Umekuwa ukitamani? Nimekuwa nikitamani. Si unamwamini Mungu? Ndio. Basi na si hiyo maneno itafanyika katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haya, so kwaria. Uko nĩguo Kameme kayuka mũingĩ na ngũririkanie atĩ Probox ci harĩa nja. Probox twĩna cio mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ makana tima. Probox twĩna cio harĩa na ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũgũthiĩ na Probox. Na Probox ĩno ngũririkanie nĩ ya 2015 ya mũigana wa 1.1 million. Ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke we nĩ wĩigire thĩinĩ wa thoko ya hau low ũnyitĩte ibaũ igĩrĩ icio nĩcio 40 shillings wĩigire na ũcamba mũno harĩa paybill number 777892 account name wambĩrĩrie na kiugo ka na kumanagia na hau we ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo wĩkĩre bidi yaku na nĩ wayo Probox ukorwo we mundu we chonjo ndagutuma imwe kwa imwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name ikira kiugo ka ucoke wikire kindu gĩgwĩtwo bid yaku nĩ kuga nĩ thogora ukwenda kũmĩgũra atĩa ucoke harĩa amount wikire ciringi 40 we nĩwe ngũhũrĩra thimũ thĩinĩ wa thaa 2:45 ngari ĩno no ĩgũteithie na njĩra nene mũno no ũmĩkomborithie ngari ĩno no ũmĩendie no ĩkuage mĩraa no wĩkuage nayo oro ũguo nayo ũtakĩrĩ mwana wa nyagũ nayo wĩkuĩte na gakari gaku na nĩ gakari kega ga 2015 koguo ingĩra thĩinĩ wa how low can you go joe ihinda rĩrĩ wish mũthuri mũrata wakwa a long time friend mũndũ ũgwĩtwo Ken wa kuraya a very happy birthday mũthuri ũyũ kana twĩkĩte mwĩta mwanake ũyũ nĩ tũhacũrĩte na njĩra nene mũno na no ngari nĩrakĩririkana Ken wa kuraya na rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ twakĩmwĩra tũtigũtire tũkĩmwĩta thaa ici tondũ nĩ wega gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa mwerũ tiga kũririkanagia mũndũ marĩtwa marĩetagwo tene na okorwo he mũndũ twanaria nake thĩna nĩ Ken na nĩ ngũririkana nĩ mũndũ agabĩa ũkoria mũndũ kanena bĩa mũtigagĩtige mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ ngũririkana hĩndĩ Ken ndamũthamirie handũ kanyũmba komborete harĩa handũ hetagwo Zimmerman Ken na tikwenda gwake nĩ thĩna kĩatĩkaga kĩhinga nyũmba na Ken ena kana kanini Ken agarakara kahũra kĩatĩka rĩu ndacokire gwĩtwo rĩu tũkĩingatwo rĩu nĩ nginya nĩ thigari cia cibu tũgethe nyũmba kũndũ kũngĩ nĩ thĩna nĩ ũrĩ matharaũ no mũthĩ sister yake wĩho watwendagĩria etagwo mũgũre nĩ atwendagĩria tũkũgĩ na Ngai akĩrĩ mwega na Ngai nĩ arutaga andũ kũraihu koguo Ken wa kũraya all the best na happy birthday Ngai agwĩke wega na nĩ ũkĩnyandĩkĩre ka message ũnjire tũgakũngũĩra birthday kũ na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega nĩ tũthĩnĩkĩire Zimmerman kanyũmba rĩu nake nani kanyũmba karĩa twaikaraga ndaikaraga nako karĩa hetagwo Budarangi harĩa Zimmerman hetagwo Budarangi nĩ ũndũ wa kwaraha maĩ na nĩ ndĩheana karũgano kau hĩndĩ ĩngĩ tondũ na no waikaraga na area all right Ngai witũ akĩrĩ mwega andũ akwa nĩ makinya Maitũ we mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku ti mũru aya twĩna Maitũ na nĩngũkwĩrĩte ngakũria atĩrĩrĩ we ya gũkorwo 1989 nĩ wathire thibitarĩ ya Kenyatta wĩna kana kanini ũgĩthiĩ mũndũ agĩkwĩra mũtumia agĩkwĩra atĩ mũnyitĩre akũnyitĩre kana agĩcoka kumanagia na hau ndũrĩ wona kana gaku akorwo nĩwe ndĩrenda ũthikĩrĩrie na akorwo nĩwe mũndũ wa mũthemba ta ũcio ndĩrenda ũthikĩrĩrie na thaa ici ndĩrenda gũkũririkania atĩ thoko ya haolo ĩcikĩte gũcika nĩ tondũ Probox nĩcio icio irahurwo harĩa nja ya 2015 Probox ĩno nĩ worth 1.1 billion
Probox ino muthenya wa Saturday ni athire kuria mwena wa Kilifi na wendenda ithie mwena wa kwanyu ndera wigire thini wa thoko ya hau no ugio kumigura bia cigana kwitukira M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bid yaku urumirie na shilingi 40. How low can you go? Mwena uri ugi direct na gwiciria microphone yito jaga we nayo ina mugeni wito na njigwe kana ni iraria mwanake we mwega microphone ni ukunyita wega we mwega de mwega fio witagwo Peter Mwangi Njeri. Peter Mwangi Njeri. All right. Nawe tata we mwega? Ndi mwega muno. Riu ri mundu gwitwo Peter Mwangi Njeri. Tata we umete ku? Nyumete Keno. Umete Keno. Riu ri ta rugano rwa mwanake uyu. Mwanake uyu ri reke njuge ni kuiywa irwo na irwo Kenyatta kuria Kenyatta National Hospital mwaka-ini wa 1989 mumuiri atura guku ndari mwana ona ari mundu mukuru tondu ari warikana mami uria unjiarite riu hindi iria atuire kuiyo mui wa mwana ari uhariwe ari tata guka ari watumia eri uria ciarite baba mamu wao ni mutumia uria munini riu ucio waire mwana riu no aigua ni no ndikimwitire tata riu mutumia ucio ri hindi ria anganengerirwo mwana guku Kenyatta ri niguo athondekire rugendo rwa kura agiuka kwao riu kuria mucii nyumite ni mithini kuria mwena wa Makuyu agigitwara mwana mucii agitwarira cucu na guka no ni andu mari akuru akimera ndamurehera mwana agicoka ni anyuaga njohi uyu muici wa mwana athie njohi-ini ri njohi iria cithiagwo na kuu ringi micini o hindi io baiti ari nyingi kwi tondu kwari ta githaka-ini kuu mithini athie njohi-ini ni kwaigagira atiriri mwana uyu ndiraneirwo ni mutumia twira-ini ndimunyitire ndirora nake nie ndirora na mwana tamba unjiri atiriri tata niki kiratumire wende kwaria uhoro uyu ndirendire kwaria uhoro uyu tondu ona ti hindi ndambiriria kuigua ruo nie ndi muciari na ni njiguaga ruo na mwana uyu hari akoragwo ri ndaikaire wega nie no waigua ndikeno kuria aciari acio ni makuire na ona matanakua ri ni twari na karugendo my brother uria wari thutha wakwa niwe wari mucii tondu nie no waigua ndina gwakwa niwe wokire akinjira na gwitu kwina mwana wa kuiywo na ni ndirathire gwa cibu na ndirahe cibu rugano ruru cibu ni muratawe wa guka aranjuririe niki ndirenda hau we thina waku na mwana kuiywo ri ni uriku na ni cibu urari uguo ni cibu urari uguo na ndiga ni maigua ro ni cibu urari uguo na niwe wagirwo ni kurugamirira kihoto niwe wigireirwo sometimes riu hindi yo ri station ndiakire o imwe ya KBC riu ona gwithie kuu ri ni ungiamenyire kuria ukurutia riu tigata guku ndungimenya taru ndui kwina utheri ni Kameme kayo ka muingi gagiukire riu my brother ucio ri ni acokire akihuruka no ni onete kandi na akona mwana ritwa riake ritiari ria Mugikuyu asa riari ria kabira ici ingi ni mukabira mwana no tutiui ni kabira iriku uyu ngwariria hau tondu onake Mwangi ndire ndamwira no ni ndiroigire ndoka guku ndui riu uria gwetha mwana ni ekumenya mwana wake koguo we urondire ni urario ni undu ucio ngoro ni uturite undite na ta muciari urona umburi uhoro uyu tondu waga gugakiumbura tungigathie mucemanie na mukumbi ni agakwira ni ukwamba guikara haria ndukwamba kuingira tondu heka undu utoigire he undu wahithire na ni woi riu karugendo kau ona kambire gutinika tondu my brother ucio ni akuire riu na station ikire icio no riu kuma ria kwagire station njuragia atiri riu ngwambia ha no riu ni tukinyite tondu ndambirire gwetha uria ingiona njira na ngera mundu nginya ndikire message tondu thimu ni njui no ndiui kwandika message ngathinika muno ngetha mundu ungi riu ni ukinyite mwana haha mwana haha riu urenda kweranira mwana
Mururia wake irwo mwana. Uria wairwo mwana amenye mwana wake ari mithini mwena wa Murang'a Makuyu. Na hari aikaraga ari wiki. Kanyumba karia kari gaciari acio tondu guka mari akuru mamu wao no wambire gukua kwire oro tene ya mwana ndaikarire. Akua nake guka na cucu ri ni macokire magigua uria warigirie ni cucu ni oire mwana uyu akimwitira mwari wa nyina no cio waiyite mwena uyu wa Ng'araria. Mwana uyu kuu ni kwarereirwo na arererwo kuu ni athomire ni ekite nginya form 4 no ndiracokire kumenya tondu atwara kuu ndagicokire na kuria gwitu aracokire gukanga hihi akiria thina arikia cukuru arikirie 2013. All right. Ona kigeranio ndari agira tondu gutiakirirwo balance. Kogwo akiuga ri mwana ucio mutumia mwene mwana ucio ndari Mugikuyu. Uria wairwo mwana ndari Mugikuyu no muici ari Mugikuyu tondu ni tata. Aya, ugu ni gwa Kameme kayuka muingi na tabarira ya njanjo na ni wakiiguira ndeto uria gukihana twina mutumia wi haha. Mutumia thutha wa kwaria nake ni anjirite we ni arenda tu undu uyu mume ngoro tondu ni aiguaga eta muciari guikara na mwana matiramenya mwana ni wao tondu kuigua kiirwo na mumui ni akuire. Tugakiuga tugitheria uhoro uyu na ningependa kutangaza katika mwaka wa 1989 kama ni wewe ambaye ulikuwa umeenda katika hospitali Kenyatta mkiwa kwa line mtoto ukampatia stranger akushikie na kuanzia saa hiyo mtoto haukumpata 1989 mtoto tuko naye hapa no murithi mwana eta gwate ritwa riu ri kandi ni ahithirwo ro na ihenya hindi ria kuonekire andu ni maracunguca. Okay. Uguo tutiamenyire ritwa. All right. No uria wakuire ni onete. All right. Kama ni wewe ambaye uko na story kama hiyo tafadhali weza kutembelea station yetu ya Kameme TV na Kameme FM uweze kuwasiliana nami Mamnyari tuendelee na uone gukihana. Okay, na nigwenda kuwona aciari wewe muciari wina kana riu ni mahinda maria ma muico maria merirwo ati andu ni gukagia na andu eyendi na edibia ciana thoko ya ciana iraiwo kuyo ni ndonio mwana urekiritwo ithanduku-ini mwana wa kihiwe kinenewe kindu kia miaka kindu 7 gikohanio na thutha mwana uthinikite na njira nene muno ni mahinda maria ma ugwati. Right. Uone gukihana koguo agiko he mundu we murata waku wairwo mwana 1989 mwiri atwaririe haya ni turi gukora twina mwana wa muthemba ta ucio muthuri ta uria no ngari uria wari muikamba twacokire tukimutwara kura kundu gugwitwo Murang'a riu matiacokire makionana na andu ao ni njui Ngai no eke undu mwega na ni Ngai ni egwika undu mwega na nikio twiha tukana witikio na ndenda gukuririkania ati riu ngicokereria ndiroka guka gukunengera ing'otore twina mbeca iria ciho thiini wa M-Pesa paybill number 642484 account name Kameme amount ikira ciringi kana rimwe maundu maku maikare mechonje ya gukora muthenya wa umuthi niguo muthenya waku uria kiama giaku gikuringika 300,000 Kenya shillings is not a joke. M-Pesa paybill number 642484 account name Kameme murugwitwo ka gym nayo harurukia kindu gigwitwo SMS yeyo kana aya newe yo paybill number 642484 amount account Kameme amount igana rimwe ndaigua ni kairitu gegwitwo Karedia Lydia. Thank you. Mwena uria ugi riu tata ari uraigua ngoro yaku ndaigua utena thera riu ngoro yakwa ni kuhutha ingiona mwana uyu ataithikite tumenya andu ao tumenya andu ao mwanake riu ri ndeto iyo ni wakura ni hari andu makwira ni ciana ni ciira mundu Ngai kiwe wake ni hari ciana cia kwira wikura wi thukuru ndaigua ciana ringi ikinjira twi primary turi anini we wa kugurwo. Okay, ndeto yaga gutwara atia ni ndiatindanagira rona riu we mwana munini ndugitindania na maundu mangi riu jeri ni we wakuire mwaikaririe nake ihinda rigana atia akuire kindu 205 205 kana gakaigana gatia hindi iyo
kana gaka Mm. reke njuge niĩ ndĩ haraihu nako Ndori atiriri hindi yo ni ari mundu mugima kana kari o kana kanini. ndarĩ kana kanini. arĩ ka mũndũ kanini. Alright, au ni ngwenda kumenya. Koguo muteikarire nake muno. Nasa. Alright, koguo riu ureretwo nu. Ndarĩrwo nĩ cũcũ. Na gukanyu. Maguka. Alright. Ni ng'ano ta ici nĩ itumaga ngoro yakwa ĩgĩe na ruo na mwanake Mwangi no nyende tu harũrũkie mask hanini nĩ ndakũhe rũtha. Harũrũkia mask yaku. Ndeto ta ici nĩ itumaga ngĩe na kĩeha ndaririkana atĩ nĩ harĩ mũtumia wanyitirwo nĩ depression kana akĩnyua mũrimũ wa ngoro agĩkua nĩ tondũ wa mũndũ. Njĩraga mũndũ akorwo ndũrĩ na mwana nĩ kũrĩ the right procedures iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo we ũgathiĩ ũka-adopt mwana through the right procedures. Ndati atĩ nĩ ihĩtia wagĩkĩte harĩ Ngai nĩguo wage mwana noguo ũkoragwo kũhana nĩ gũkoragwo na mbembe ciahandwo ĩmwe ĩgakorwo ĩ ndutu ĩrĩtĩragwo ndutu na ĩkaga gũciara na ũgakĩhana oro ũguo. Maya nĩ maũndũ ma Ngai no ũndũ ũrĩa itangĩenda nĩ atĩ weakness yaku ndĩgatũme wĩingĩre wĩhia-inĩ kana wĩingĩre thĩinĩ wa crime. Alright. Rĩu rĩ Mwangi rĩu rĩ no nyende ũharĩrie andũ arĩa marakũigua ũmere hangĩkorwo he mũndũ wairwo mwana 1989 rĩu we nĩwe na nĩ wanenehire na no nyende warie na ruga ya Gĩthweri. Nĩ Gĩthweri? Nĩ tũkĩarie rorete kamera-inĩ ĩrĩa uge mwewe uko hapa majina unaitwa Mwangi lakini hiyo sio jina yako halisi na uliibiwa kutoka kwa mama yako kule Kenyatta National Hospital. Sawa sawa? All right. Mimi naitwa Mwangi. Endelea. Lakini hiyo sio jina yangu halisi. Niliibiwa kutoka Kenyatta National Hospital mwaka wa 1989. Ningetaka kuuliza kama kuna mtu alipoteza mtoto mwaka wa 1989. Niko hapa na nimekuwa mkubwa sasa. Right. Sio ni ndeto cia kĩeha na nĩnjũĩ nĩ tũkwambĩrĩria wĩra ũguo Mwangi, tutafanya hiyo kazi yako. Ndio. Na hakuna hata ndururu tutakuitisha. Kameme huwa tunafanya free of charge. Twe hamwe. Nĩguo. Na nĩnjũĩ ũgũkorwo na aya mangĩkoneka ũrĩ na family igĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na arĩa magacoka makĩyumĩria kuo ndũkagĩe na wasiwasi. Yes. Na nĩtuonire ũndũ tocio ũkĩhanĩka mwaka ũyũ mũirĩtu ũrĩa wĩrĩga gũkorwo waiyĩtwo gũkũ Nairobi. Nĩmuonire rũgano rwake agĩthiĩ agĩtwarwo Mwea na nyina akoragwo nĩ mũbiacara gũkũ Nairobi na rĩu akĩrĩo na mĩciĩ ĩrĩ na nĩnjũĩ Ngai nĩekaga maũndũ mega na maũtugi. Ona nĩ ahetwo mũgũnda nĩ guka guka nĩ atigire iga nĩ amũhe mũgũnda wa ĩka 2 no mũgũnda ũcio nyitanĩte na tata we ũcio maikaraga nake na kũu Ng'araria. All right. Na nĩ agĩthomete na kĩgeranio ndarĩ agĩra balance nĩ aremire gũkiriĩka ya bia cigana Mwangi nĩ bia cigana balance ndingĩhota kũririkana tondũ no nĩ gatene. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 2013. Rĩu wĩkaga atĩa? Rĩu no kwacũ ũhacũragĩra ciĩ barũa-inĩ kũu mĩthiinĩ. Rĩu wendaga gwĩka kĩ? Ndendaga gwĩka IT. Information technology. No nyende kwaria na arata akwa na arĩa me college colleges na rĩu gwĩka atĩa rĩu ndigwenda tũbande nĩ mũtumia mũrata witũ ũgwĩtwo Liz Wanyoike. Rĩu ndiĩ nĩ atĩa Liz Wanyoike angĩkorwo harĩa ũratũigua maũndũ ta maya nĩmo matũmaga Ngai akaririkana mũndũ. Nĩ njũĩ nĩ ũtũteithĩrĩria andũ aingĩ no Ngai angĩgũteithia ũhutio tu tondũ wa mwana ũyũ na ithuĩ no tũgerie gũteithania athome na akarĩkia maũndũ maya nĩmo Ngai acokaga akaririkana agwĩkĩra kĩndũ kĩega. Madam Liz Wanyoike Ngai akũrathime nĩ tũnyitĩrĩire mũno no rĩu ũyũ ndiũĩ kana nĩ ũgũtũteithia. Ngai nĩ agũgũteithia ũrĩa kwenda wĩke. Mwanake ũcio ngwenda mume nake mũkore nĩ ngari tũbangane.
na ni nigucoka thie ĩ ndikie tondu ndirenda gwika kuria nja njoke na ni njui ni tukwaniria acoke atige namba yake tondu ni njui uyu Ngai ni akurehe uteithio tuya Mwangi alright haya kigiaga IT ni gikigi ugika haya kiria gikuoneka akuheo ndiroragwo magego bata ni ugithoma githe tiguo alright Ngai akurathime na agwike wega ukumira rau hau riu ri ndenda we mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri ndira gukuririkania ati ndina kimanjika giaku gia mbeca na M-Pesa paybill number ira turahuthira ni 64 24 84 64 24 84 ndiroka kwamba kurumia andu atatu gicokereria 64 24 84 account name Kameme amount igana rimwe na nyamu ni iraharuruka oro riu gerora messages yanyu niguo tutorane na inyui thank you he mundu urajira ni ekunjariria concerning mwanake ucio uhoro wigi aciari yake ni tukumenya ni atia thank you so much haya murugwitwo Alex Jamii Pishori Rais Santi ati stage yothe no Kameme kayo ka muigi mwena uria pastor Murata wako pastor Mutinda wako uria Cornerstone Mwea asanti sana God bless you tuthitoro wega na ndenda tume jenga tume tuthito iguruka kianda no tume microphone ni nyu mwena yo dio kuria toro ni maina na we uratuthikiriria aria Ngai akurathime na agwike wega umuthi ari Saturday mweri 17th July 2021 tafarira ya jajo turoka kumirikiriria in the next 1 hour no guririkania ati muthenya wa umuthi kwina Probox ekuo ya mwaka wa 2015 githie kuheana eno we na we fagana yaku igira thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account ni maberia kiugo na ka romaniria na bidi yaku ni kuga uri okwenda kumigura ha amount wekire ciringi 40 just imagine we gatagati gaku na Probox ni ciringi 40 ndira wigirira o bid kwa how low ndira gucoka jikuruke kuria kundu gwitwo downstairs tuthie tuheane kindu gwitwo nduthi ni ndiracokereria alright mundu gwitwo Njenga wanjira kuria nja kwina yaho ndikira mundu haya imwe kwa imwe Njenga tuthie tuthiete imwe kwa imwe nginya kuria thi tuthie tuheane kindu gwitwo Probox Njenga hituke right Turaria nawe ndi haha nja wa DSM place Kijabe Street na inywe muratwirorera kuria mucii Ngai amurathime na amweke wega itaguta mahinda ndenda kwaria na my sister Jambo mzuri sana uhoro waku ni mwega pio riu ni ndona wina iratathi neno ni certificate ya kuonania we ni waingirire auction Florence wekirire bid ya 448 na riu wina riko na ki ndena riko na fridge riu ugwika atia iria cirariho riu kana gutirari kurari nacio no nduyona kuongerera tioru congratulations asante sana no githe ndurakinjirie ni urenda guka ringi no nguka arenda certificate yaku menyite oro uguo na ekuriha 448 tuthie mwena uri ungi Jambo my brother Jambo now this is Michael Kamau wina thimu igiri thimu gutwara ku mwene yako ne mwene ya my brother ndori uragia ndu asa ndimo wina mubango ucio asa iguo yu nduri na mubango wa kugia mundu ndio thukuru we thukuru okay kiambo githoma ngiandu tia huthu they're very expensive we bange aya tuthie mwena uyu ungi
Twarie na my sister we mwega. Ndi mwega muno. Riu wewe na kinanda na TV. Ndina kinanda na TV. Jenny. Urarĩha 767. Ndĩrarĩha 767. Nĩyo ndĩrabaidire ya thĩ na ya mwanya. Ndaingĩrire thoko na ndĩrakena muno. Riu TV ya mbere karaiganaga atĩa? Kararĩ kanini muno rĩu ĩno ndĩrona mũndũ arũgamĩte na mũndũ wothe. Ũkona manyarĩ efuru. Nĩ wageire andũ? Ndina mũndũ na ciana. Mũndũ wakwa arĩ gũkũ. Ũkĩmwĩra we chonjo. Niĩ ndĩ chonjo mũno. Nĩ ndĩ sawa. Etagwo ũũ? Etagwo James Njoroge. Thank you. James Njoroge nĩ ũrareherwo kĩnanda. Njoroge, ũka people aku we nawe. We nĩ mwene andũ aya. Ndakwĩra. Kunĩka iniũrũ. Mask ĩkoragwo ya iniũrũ na kanua. Rĩu rĩ, kĩnanda ũmũthĩ gĩtigũkĩruruma biũ. Andũ itũra nĩmekũmenya. Nĩmekũmenya. Atĩ nĩ wagĩire mũtumia wĩna hakiri. Ndakwĩra. Haya basi. Maitũ. Nduthi nĩ yaũ? Nĩ yakwa. Na ndũretigĩra? Aca. Wekĩrire 762? Ũyũ no ũroka haha? Aranjĩta anti. We nĩ ũbindaga? Nĩ nyenjetie kũbinda rĩu. Tata nduthi ũgwĩkata nayo? Nduthi ndĩna wĩra ingĩruta nayo. Wa kwandĩkĩra mwanake athiaga nayo akandehera tũbeca. We ũgathũkũmagĩrwo ũhorerete? Horerete ũguo. Kuma kũ? Kuma Nyandarua Magumu Kenyatta Road. Na andũ manjetereire mũno ndĩmageithie atĩ ũhendage ĩmwe ndĩmere. Ndamũgeithia barĩa wainaina. Mere we nĩ wewe. Niĩ nĩ niĩ kuo. Njĩtagwo Jenny Njeri. Ngĩrĩte nduthi kwa haũrũ. Na nĩ waneo? Na ndaneo wabĩithie ĩrongono. Rĩu nduthi atĩ ũrarĩha mbia cigana? 762. Ona ngiri ĩmwe ti nginyu. Bid now. Ndenda wĩingĩre tondũ 8:45 ndakũhũrĩra thimũ nĩ tondũ wa Probox. Nĩ ũramonia channel ĩno nĩ KDC. Na ũgarita njoera tũcabi tũu. Tũnengera mũndũ ũyũ tũthiĩ. Wĩna tuo? Jambo. Jambo kabisa. Sasa huyu tuko naye Walter mwenyewe. Sasa wewe Walter nilikupigia simu. Ndio. Lakini haukudoubt. Ulikuwa na ka message ulikuwa umeona? Message iliingia kwamba ongea kama Walter. Message iliingia kwamba nimenunua. Sauti yako kwani ni umeshtuka? Bado. Na on. Ujamini? Yangu sijiamini. Haya, hii ni sasa utalipa 2855. Sasa nataka nikupatie funguo na kuna spare. Haya, gurumisha Probox. Unajua kuendesha? Kwa imani nitaendesha. Kwa imani. Haya. Aingiza hapo. Haya, ile ndio mafuta. Panda hii. Wewe ni ogua. Haya, Walter amejinyakulia Probox yake. Muthenya wa umuthi 8:45 niwe ndirahurira thimu ndenda wĩingĩre oro rĩu thĩinĩ wa haulu kũhetũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name abelia na kiugo ka ucoke wĩkĩre bid yaku ucoke ha amount wĩkĩre ciringi 100